Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa kanana, tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩ na ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard o rĩngĩ ĩgathiĩ na mbere na maũndũ na mathĩna marĩa makoretwo thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna maingĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũrĩa mbeca iratanũkwo na kũrĩo na kũhimbitwo kũrĩo tau tau, ũkaigua ũrĩa mbeca ikoretwo igĩtũmĩrwo mathibitarĩ ona matarĩ makorwo mekuo, na thibitarĩ iria ikoretwo ikĩruta wĩra ũkaigua itirarĩhwo mbeca. Maũndũ me magigi marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ maya nĩmo ngathĩti ĩno ĩratarĩria. No minister wa ũgima wa mwĩrĩ, handũ ha kũrora maũndũ marĩa makoretwo makĩaria, arorota nyũmba cia mohoro na agaciũkĩrĩra, agaciĩta ngata press. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarumĩtwo nĩwe mũthenya wa ira nenda-inĩ, na ngathĩti ĩno nayo ĩkamũcokeria ĩkamwĩra, "You are dispensable." Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari. Gũtingĩtuĩka atĩ ministry ndĩngĩthiĩ na mbere ũtarĩ ho. We tiwe ministry, we no gũtungata ũratungata ministry ĩno. Koguo na njĩra nguhĩ, ngathĩti ĩyo nĩ kũmwĩra ĩramwĩra, ũka kahora, tiga njacĩ, tiga maũndũ maingĩ ma mĩnyonyorora, maũndũ marĩa makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa ministry ĩyo ũratongoria, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, Shakahora season 2. Gĩkĩ nĩ gĩcakahora kĩngĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩrĩa gĩa Shakahora kĩrĩa kĩamakirie thĩ yothe. Gũkũ Shakahora nĩkuo gwathikũrĩtio mĩĩrĩ makĩria ma 450. Gũtuĩkaga atĩ andũ merĩtwo mehinge nginya makue, angĩ magĩtwara ciana ciao magĩcihingĩra kũndũ nginya ikĩhũta igĩkua, na meragwo atĩ meka ũguo nĩ mekuonania wĩtĩkio nĩgetha mathiĩ magacemanie na Jesu. Nga Jesu ndendaga andũ ahũnu. No kĩũndũ gĩkĩ thirikari nĩyo ĩgĩte atĩ gĩtigecokera rĩngĩ. No rĩu ona tũtikarĩte mũno, kilomita 30 kuma harĩa Shakahora ya mbere yarĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kuonekana kũndũ kũretwo kwa Binzaro. No kĩmũtitũ-inĩ gĩkĩ gĩtagwo gĩa Chakama, gũkũ nĩ gũkoretwo gũgĩthikũrio mĩĩrĩ, na kũratuĩka tayarĩ mĩĩrĩ ta 32 nĩ ĩthikũrĩtio. No na kwĩna guoya, na kũratuĩka nĩ kũroneka mĩĩrĩ no ĩngĩ mĩingĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩonekana kũndũ gũkũ. Anga tũtiathomire kaũndũ kuma harĩa he Shakahora ĩrĩa ya mbere? Maũndũ maya ma magigi na maũndũ ma kũgegania no marathiĩ na mbere. Ona ngaigua anga andũ arĩa mekĩtwo kĩũndũ gĩkĩ kana arĩa me kũndũ-inĩ gĩkĩ gĩa kũrĩa kwa Binzaro no arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩa mbere gĩa Shakahora. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga, "Heartless killings in the North Rift." Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa njũragano njũru ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ megiĩ ũici wa mahiũ. Maũndũ maya nĩ matũire kuo. No ũici ũyũ wa mahiũ rĩu nĩ wathire gĩkĩro kĩngĩ, nĩ gwathũkire, tondũ ũici wa mahiũ mbere andũ mathiaga mena matimũ na magathiĩ na hiũ, no thikũ ici arĩa makoragwo magĩka maũndũ maya makoragwo mena mĩcinga, na ti mĩcinga oro ũguo. Tene ona gwakoragwo na mĩcinga ya gotora, aya rĩu nĩ andũ mena mĩcinga ĩrĩa ĩtagwo automatic. Nĩ mĩcinga makoretwo makĩgũra kuma mabũrũri marĩa tũrigainie. Maũndũ ma mĩhaka itũ ti maũndũ manakorwo magacĩrĩte wega. Mĩcinga ĩkoretwo ĩkĩingĩrio. Aya rĩu maraiya mahiũ marahũthĩra mĩcinga, ona kũmwe mĩcinga ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ honge cia ũgitĩri. Na nĩkĩo maũndũ maya ma njũragano makoretwo mehĩrĩirie na makehĩrĩria mũno mũno, na ndeto nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngĩrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rũrũ rwa page 1, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale o rĩngĩ nĩ mũndũ wĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩno. Akenya ona kũrĩ ũguo matiramũhuha, nĩ mamwĩrĩte oime, athiĩ, oime ministry-inĩ ĩno na oime thirikari-inĩ, atige wĩra angĩgĩkorwo nĩ aremetwo nĩ kũrũmbũiya ta maũndũ maya ma ngukumia makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ya bata mũno ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũmenye maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere o hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo magĩkaya. Akenya nĩ makoretwo makĩrĩra, magakaya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũrigiti gũkorwo makĩoneka nĩ mahotomete. No minister Duale, o ta mũtugo wake, akoragwo na mũtugo wa ngurutano, na kũratuĩka o ta mũtugo wake na gwĩtua atĩ ũrĩa atabatiĩ gũkorwo akĩorotwo. Minister Duale etĩkĩtie ndabatiĩ gũkorwo akĩorotwo, ndabatiĩ gũkorwo akĩũrio ciũria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ minister nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩria andũ arĩa maramuorota mĩkana, arĩa maroiga atige wĩra, agagĩkorwo nĩ aramaikĩria ciugo ndũrũ. Nĩ mũndũ ũkoragwo ena ciugo ndũrũ na maũndũ ũkoragwo ena irumi tũnua-inĩ gake. Na nyũmba cia mohoro imwe rĩu kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie gũtuĩka tarĩ megirĩrio make hĩndĩ ĩrĩa nyũmba cia mohoro ciaria maũndũ. marĩa matarathiĩ wega. Duale nĩ mũndũ ũrekirie nyũmba ici cia mohoro mĩario mĩrũrũ, na areka maũndũ maya nĩ gũkorwo nyũmba cia mohoro nĩ irahota kuona makĩria ma PR gimmicks. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ PR gimmicks kana nyũmba cia mohoro nĩ irahota gũthathaũrania ũma na maheni maũndũ-inĩ maya megiĩ ndeto ici ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Na nĩgetha hihi andũ matigakorwo makĩheo ũhoro wa mabũrũri-inĩ wa Kenya, minister nĩ oĩ maũndũ maya no makinyĩrĩire andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro, nĩkĩo arathiĩ na mbere na gũkĩrĩra nyũmba cia mohoro na gũciagĩra kĩene. No tareke rĩu tũkũhe ndeto gĩtaũ, ona minister akĩthiaga na mbere na gũkĩra nyũmba cia mohoro, tũkũhe ndeto gĩtaũ ciĩgiĩ maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere Kenya. Nĩ ũkũririkana twahũthĩrire makĩria ma ciringi 104% na ici nĩ mbeca twahũthĩrĩte kũrehe mũtambo ũyũ mwerũ tũkoretwo tũkĩhũthĩra, ũyũ wĩtagwo wa SHA. Rũhonge rwa NHIF ndio nĩ rũigĩte gũtirĩ bata wa kũhũthĩra mbeca ta icio. NHIF nĩ oigĩte neo ciringi itakĩrĩte 1 birioni nĩgetha ũtingiaru wothe warĩ mũtambo-inĩ wa NHIF ũrorwo na mahoro marĩa macokaga gũtuĩka atĩ meho mathingwo. Koguo NHIF moigĩte ciringi 1 birioni nĩ ciaiganĩte, tũtiarĩ na bata wa gũthiĩ kũgũra mũtambo mwerũ. No tondũ nĩ gwethagwo ũrĩa mbeca igũtanũkwo, mendekithia macio mothe ma NHIF nĩ macokire gũteanĩrio na gũkĩrwo atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mũtambo mwerũ, na gũkĩambĩrĩria mũtaratara wa gwetha mũtambo ũyũ mwerũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũinagĩrwo rwĩmbo oro mũthenya, nĩ tweragwo ũrĩa NHIF ĩthũkanĩte na tũkerwo ũrĩa mũtambo ũyũ mwerũ ũgũka wa SHA atĩ ũroka gũthondeka maũndũ na nĩ ũroka kũhinga marima marĩa mothe ungumania ũkoragwo ũgĩthiĩra na mbere. Ona nĩ tweragwo andũ arĩa matarenda mũtambo mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ, tweragwo nĩ cartels, atĩ arĩa makoretwo makĩgunĩka na ungumania ũrĩa ũkoretwo kana ũrĩa wakoretwo ũgĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa NHIF, nĩ tweragwo atĩ acio nĩo matarenda mũtambo ũyũ mwerũ wa SHA ũkorwo wĩkuo, nĩo meragwo atĩ matirenda ũkinyanĩre. Ciringi icio 104% nĩ ciakĩrĩhirwo na tũkĩreherwo mũtambo ũyũ tũrahũthĩra wa SHA. No gĩthikĩrĩrie, mũtambo ũyũ wa SHA rĩu ndũraruta wĩra, nĩ waharaganire. Ngathĩti ĩno ĩroiga collapsed. Ciringi 104% ciagũrire mũtambo ũtararuta wĩra. Ciringi 104% nĩ ciarĩhirwo na andũ magĩkĩra mbeca mondo, no mũtambo ũyũ wa SHA nĩ waharaganire. Nĩ ndakwĩra, ngathĩti ĩno ĩroiga collapse, mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra oro hanini. Nĩ kuga twarĩhire ciringi 104% cia mũtambo ũremetwo nĩ wĩra biũ. Ciringi 104% nĩ mbeca nyingĩ mũno. Thika Super Highway yakirwo na ciringi 26 birioni. Ũguo mũtambo ũyũ wa SHA wĩna Thika Super Highway inya, no ndũraruta wĩra. Tareke nguonie wega ciringi 104% nĩ mbeca cigana. Ũngĩkorwo wĩna ciringi 104% ũcoke ũhũthagĩre ciringi 1 mirioni oro mũthenya oro mũthenya gũtarĩ gũcokia cĩnji, mbeca ici no ũhũthĩrire mĩaka 285 nĩgetha mbeca ici igakinya gũtuĩka atĩ nĩ ciathira. 5 years ũthage 1 mirioni oro mũthenya. Icio nĩcio mbeca iria tuoire tũkĩrĩhĩra mũtambo ũyũ wa SHA, no na tũhũthĩrĩte mbeca icio nyingĩ ũguo, mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra. Rĩu ona nĩ kumbũkĩte atĩ tondũ mũtambo ũyũ nĩ waharaganire, tũcokete mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa manual, mũtaratara wa verification ũrahũthĩra njĩra cia moko kana ĩrĩa ĩtagwo manual verification. Nĩ gũthũrima marĩhi, na maya nĩ marĩhi maingĩ makĩria ma 500,000. Maya nĩ marĩhi ma mathibitarĩ matiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. No thengia wa ũguo, ndeto nĩ iroiga atĩ SHA ĩno no gũkorwo ĩkĩharagana ĩraharaganire na ciringi 24 birioni gũtarĩ mũtambo digital. Waigua atĩ maũndũ marekwo manually, nĩ kuga haha hena ũhoteku atĩ mbeca nĩ igũthiĩ na mbere na kũrĩo, na to kũrĩo, mbeca igũthiĩ na mbere na kũrĩo tau tau. Haha ona kiugo kĩega tũtikũhũthĩra kiugo gĩa kũrĩo, kiugo kĩega nĩ kuga mbeca nĩ gũthũgũnwo kana nĩ bũrũri ũrathũgũnwo na ũgathũgũnwo gĩa biũ. Nĩ kũratuĩka atĩ ministry ĩracokereirie njĩra ĩno ndagweta ya manual verification thutha wa gũkũrana mabirioni ma mbeca nĩ morĩte na mũtambo ũyũ nĩ ũremetwo nĩ kũruta wĩra. Mũndũ wa thĩinĩ no maũndũ-inĩ ta maya, mũndũ ta ũyũ ndangĩenda kũgwetwo, aroiga manually claims iria irathũrimwo nĩ 500,000. Icio ciothe nĩcio irathũrimwo manually. Mũtambo ũyũ wa SHA warehirwo mwaka mũthiru. Ũyũ nĩ mũtambo wathondeketwo nĩ mũngano wa makambuni, na ti makambuni oro ũguo, nĩ makambuni private. Aya makambuni private kana ene makambuni maya private nĩo ndakiuga nĩ marĩhirwo ciringi 104%. Icio nĩcio mbeca iria mekĩrire mũhuko, no mũtambo ũrĩa marĩhĩirwo ciringi makĩria ma 104% mũtambo ũyũ nĩguo tũroiga atĩ ndũraruta wĩra. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ ministry ona tite aramenyaga wega ũrĩa mbeca ikoretwo igĩkamwo thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa SHA, na nĩ ta andũ mararĩ toro. O rĩmwe andũ aya mararĩ toro nĩ maracokire kũgutũka na makĩgutũka mbeca, na tũtiraria ũhoro wa mamirioni, tũraria ũhoro wa mabirioni. Makĩgutũka mbeca nĩ irathiĩte. Nĩ kũratuĩka atĩ mũtambo ũyũ wa SHA nĩguo mbeca ithagumio wega, nĩ mũtambo wathogirwo, na nĩ kũroneka mũtambo ũyũ wathogirwo nĩ andũ me thĩinĩ nĩgetha kuoneka ũrĩa mbeca igũkĩrutwo, ikũrĩo irutĩtio na hamwe no mũndũ ũngĩ. Nake mũndũ ũyũ nĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, nĩ aroiga atĩ mũtambo ũyũ wa SHA, aroiga, was not properly designed, atĩ mũtambo ũyũ ndwaturĩtwo na ũbacĩrĩri. Nĩ ta arĩa mathondekete mũtambo ũyũ mekaga maũndũ maya ihenya ihenya nĩgetha maneo kĩrĩa mekũneo macoke moimĩrie na mbeca, na nĩkĩo mũtambo ũyũ ũrathogeka na ũgacoka gũthogeka na gũtimenyekane. System njega nĩyo yugaga mbu, system njega nĩyo ĩhũraga riboti hĩndĩ ciothe ĩngĩcoka gũtuĩkwo nĩ gũtuĩka nĩ yathogwo. No ũndũ wa kĩeha nĩ gĩkĩ, atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũratuĩka ĩikarĩte mĩeri 8 ĩtarĩ yamenya mũtambo nĩ waharaganire. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩraikarire mĩeri 8 ĩtarĩ hihi ona yakĩmenya mũtambo ũyũ nĩ wathogirwo. Ũrĩa thaa ici kũrĩ nĩ atĩ thibitarĩ nĩ iratũma claim na marĩhi kũgerera portal ĩno ya SHA. Koguo marĩhi, claims gũtũmwo kuma thibitarĩ-inĩ no marathiĩ na mbere na gũtũmwo kũhĩtũkĩra portal ya SHA. No kuma hau, ngathĩti ĩno ĩraiga maũndũ mothe marekwo manually, tondũ mũtambo ũyũ ndagweta wa ciringi birioni 104 ndũrahota kũruta wĩra ũrori na ũthũrimi wa marĩhi mothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩeragwo atĩ no nginya gĩtuĩke kĩ digital, kana kĩendaga gũkorwo kĩ digitize. Ona nĩkĩo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yahũthĩrĩte mabirioni maya ndĩraria ũhoro wamo kũgũra mũtambo ũyũ. Twĩrĩtwo mũtambo ũyũ ũragũrwo nĩgetha maũndũ mothe tũkorwo tũkĩehera harĩa ha manual system, tũcoke rĩu system ĩrĩa ĩngĩoneka ĩ ya digital. Kwĩragwo atĩ gũkũ nĩkuo mbeca ciũragĩra, na nĩkĩo twahũthĩrĩte mbeca ici ciothe tukĩgũra mũtambo ũyũ wa SHA. Angĩkorwo mũtambo ũyũ ndũrakĩruta wĩra, nĩ ta kũgũra ngari ya mabirioni ma mbeca, ũcoke wagũra ngari ĩno, ũcoke ũmenye wagũra ngari thũkanu, kana ona hihi wagũra ngari ĩtarĩ na engine. Waigua rĩu tũcokete njĩra manual kana manual system, haha nĩ maũndũ merĩ megũgĩkorwo magĩkĩka. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mbeca nĩ igũgĩthiĩ na mbere na kũhimbitwo, na nĩ ikũhimbitwo na njĩra nene mũno. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ thibitarĩ rĩu nĩ irĩikaraga mũno itarĩ irarĩhwo marĩhi kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩno ya SHA. Na nĩ ũyũ ũrĩa gũgĩthiaga, hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ciona SHA ndĩrarĩha na ndĩrarĩha na ihenya, arwaru nĩ meragwo SHA ndĩgũtambũrwo. Ũguo arwaru nĩ mekoragwo makĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ciothe marathiĩ thibitarĩ mathiĩ manyitĩte mbeca na moko, kana mathiĩ na cash, kana hihi magĩkorwo na insurance ĩngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩcoka gũtuĩka gĩthĩna kĩnene mũno kũrĩ andũ arĩa maretha ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya. NHIF nayo nĩma nĩ yahũthĩra system, nĩ yahũthagĩra system ta ĩno ndĩragweta ũhoro wayo, system manual. No ririkane SHA yagũrĩtwo goro nĩgetha tweherere system ĩyo ndagweta yetagwo manual. No ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu ona kaba NHIF, tondũ NHIF nĩ yarĩ na mũbango. System ĩno yao ya manual, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF, yatongoragio nĩ abithaa dedicated arĩa metagwo quality assurance officers. Koguo nĩ yarĩ na abithaa mahetwo wĩra ũyũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ marutaga wĩra ũyũ. Thĩna wa rĩu nĩ atĩ mweri mũthiru abithaa aya othe nĩ macokire kũbutwo wĩra kana magĩthamio, makĩbutwo nĩ thirikari. Nĩ ũkũririkana nginya honge iria ikoretwo ciĩkuo cia NHIF nĩ irahingirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. No rĩu thirikari ona yeka maũndũ macio mothe, nĩ yagĩcoka thĩinĩ wa system manual, na yacoka thĩinĩ wa system manual gũtarĩ na abithaa mohĩgĩrĩire kũruta wĩra ũyũ. Abithaa arĩa marĩ na ũgĩ ta ũyũ matirĩ wĩra. Thirikari ĩreka atĩa? Thirikari ya Kenya Kwanza ĩrandĩkire andũ a ibarũa. Andũ a ibarũa nĩo mararutirwo wĩra wa gũthũrima thĩinĩ wa mũtambo ũyũ kana system ĩno ndagweta manual. Na haha ngathĩti ona gakwĩra weterere icanjama ũtarĩ waigua. Nĩ waigua, andũ arĩa mararuta wĩra ũyũ nĩ andũ mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ya ibarũa. Oho nĩ kumbũkĩte atĩ SHA ona ĩkĩruta wĩra ndĩrĩ yakorwo na ũhoti wa kũhũthĩra tekinoronjĩ cia kĩrĩu, ta tekinoronjĩ iria ciĩtagwo cia AI na tekinoronjĩ ingĩ ithiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩũka. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra, ndĩhotaga kũruta wĩra na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa mũtambo ũyũ ũraruta wĩra, nĩ tuge no mũtambo mũkingitie guoka nĩ maũndũ ma tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ũkarigwo ciringi icio birioni 104 ciakĩrĩhagwo ciake. Ũhoro wa mathĩna ma SHA, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro ũyũ wambĩrĩirie kũmenyeka thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa iria iheanĩte ũtungata, hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ici ciambĩrĩirie gũteta atĩ SHA nĩ ĩrarega marĩhi mamwe macio. Thibitarĩ nĩ ciaruta wĩra, irageria gwĩkĩra maũndũ ma claims, no gwacoka gũtuĩka claims imwe nĩ iraregwo nĩ mũtambo ũyũ wa SHA. Hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie kũmenyekana nĩ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa SHA. Na nĩ gũcokete gũkoimbũka ũrĩa thibitarĩ ihana ciaga cia mbũri, imwe thibitarĩ gũtarĩ ciacokire gũtuĩka atĩ nĩ ciarĩhwo mamirioni ma mbeca. Kĩũndũ kĩu kĩambĩrĩirie kumbũka oro gabere thutha wa mateta kũingĩha mũno. Nĩrĩo minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũrĩ mũthenya wa Sunday oigire atĩ ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ atĩ nĩ ĩregete kũiyũkia marĩhi ma ciringi makĩria ma birioni 10.6. SHA nĩ kũratuĩka atĩ ĩgĩũka kũharagana ĩrarĩhĩte ciringi birioni 53. Claims cia marĩhi cikoragwo ikĩamũkĩrwo oro mũthenya, tondũ andũ no marakĩrigitwo thibitarĩ-inĩ oro mũthenya. Koguo claims cia marĩhi kuma mathibitarĩ-inĩ ikoragwo ikĩamũkĩrwo oro mũthenya. Ũguo angĩgĩkorwo maũndũ maya marekwo manually, ndeto ici nĩ kuga igũthiĩ kahora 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 kahora, na gĩthĩna kĩahota gũkorwo gĩ kĩnene kũrĩ andũ arĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ gwetha ũrigiti. Makĩhũthĩra kandi ici cia SHA ihinda-inĩ o rĩu. Akenya no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale, na ingĩ ona nĩ maramwĩra na magathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria atige wĩra. Duale nĩ akoretwo akĩgeria gwĩtetera, no agĩthiaga na mbere na gwĩtetera agatetera andũ angĩ arĩa me kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkuruhanio na thibitarĩ imwe iria kumbũkĩte atĩ nĩ ciamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca gũtekũmenyekana wega ũtungata wega ũrĩa iheanĩte. Duale no aratetera andũ arĩa amwe marakuruhanio na thibitarĩ ciamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca. Akenya nĩo makĩrĩ na kĩhoto gĩa gũgĩkorwo magĩũkĩrĩra Duale. Akenya nĩo maraigua wĩra wa Duale ndũkinyanĩire. Eta minister, Duale no abatiĩ gũkorwo agĩthondeka mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ na no abatiĩ gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makinyanĩire. No handũ ha gwĩka ũguo, Duale nĩ atambũrĩkanĩte na thigithigi iria akoretwo nacio. Handũ hothe athiĩ akoragwo na thigithigi, na maũndũ maya no mo aratwarithia na mbere. Duale onerwo maũndũ ti mega thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ndaronekaga ena bata wa kũrora maũndũ maya. Akenya makoretwo makiuga matirathiĩ wega. Ririkana Akenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ ma SHA matikoretwo me mega, no minister ndakoretwo akĩrũmbũiya maũndũ maya mothe. Agweterwo mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa SHA, Duale arahanyũkaga hĩndĩ ciothe kuga atĩ nĩ thũ ciake iramũtharĩkĩra, rĩrĩa rĩngĩ agateng'era kuga nĩ cartels, atĩ cartels nĩcio irathũkia maũndũ, maũndũ mothe makoretwo me mega, na maita maingĩ agokĩrĩra nyũmba cia mohoro na akoiga nyũmba cia mohoro nĩcio ikoretwo igĩtheremia maheni. Ũguo nĩguo gũkoretwo gwĩ thĩna. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza othe hĩndĩ ĩrĩa moroterwo mathĩna na othe hĩndĩ ĩrĩa maremwo nĩ kũruta wĩra, hĩndĩ ĩrĩa Akenya moiga maũndũ ti mega, andũ aya othe handũ ha kũrũmbũiya mathĩna makoragwo magĩteng'era kuga nĩ nyũmba cia mohoro iraruta wĩra wa gũtheremia ndeto ihana tarĩ ndeto cia mũhuhu kana ndeto cia maheni. Irumi iria marumaga nyũmba cia mohoro nĩgetha mahithanie ũmocu wao na mahithanie ũtingiaru wao wa kĩwĩra, nĩ kuga atĩ nyũmba cia mohoro nĩ irĩhĩtwo hitha nĩ mũng'ethanĩro kana magaciĩta ngata press. No rĩu ũma nĩ ũkiumbũkĩte. Ũma nĩ atĩ o ũrĩa nyũmba cia mohoro cioigĩte, maũndũ nĩ maroneka matikoretwo me mega thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa SHA. Nĩ kuonekanĩte ũrĩa mbeca irutĩtwo, nĩ kũroneka ũrĩa mbeca ciũrĩte, nĩ kũroneka ũrĩa mbeca ikoretwo igĩtũmĩrwo thibitarĩ gũtarĩ thibitarĩ cia biũ iria ũrĩa itararĩhwo, thibitarĩ iria heanĩte ũtungata gũkoneka itirarĩhwo, na thibitarĩ iria ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca nĩ thibitarĩ ihana cienderio cia makara na ingĩ nĩ thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa. Duale o ta mũtugo wake nĩ arahanyũkĩte nenda-inĩ na arahanyũkĩte nenda-inĩ gũkĩrĩra nyũmba cia mohoro, nĩgetha orĩre ũhoro ũrĩa wĩ wama. No Akenya nĩ manogetio nĩ managĩ maya. Akenya maramũkorire nginya kũu nenda-inĩ ici cia ũkinyanĩria, na nĩ arageragia kũhithania maũndũ maya na gũkĩrĩra ngathĩti ĩno ya The Standard, akoiga atĩ ngathĩti ĩno ya Standard atĩ nĩyo ĩratheremia ndeto gũtarĩ. Akenya nĩ maramwĩrire atigithie mĩnyonyo, atarĩrie wega kũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrorio. Onorio ciũria ici, Duale ningĩ nĩ arekete wa Kenya mekaga, nĩ arageragia kuga atĩ arokĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kabira yake. Ririkana ũyũ nĩ mũndũ ũrorio ciũria, akorio atarĩrie ũrĩa mbeca itũmĩtwo kũrĩ thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa. Handũ ha gũcokia ciũria agateng'era kuga ĩhĩ nĩ gũkĩrĩrwo ndĩrokĩrĩrwo nĩ tondũ ndĩ wa kabira fulani. Akenya nĩ manogetio nĩ maũndũ macio. Akenya nĩ maramwĩra tiga mĩnyonyo, twĩre kũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrorio rungu rwa mũtaratara ũyũ wa SHA. Nĩngũtithia, nĩngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngathiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu DPP etagwo Renson Gonga rĩu nĩ athanĩte kũhingũrwo gwa thitango cia ngukumio kũrĩ gavana wa Bomet wĩtagwo Hilary Kipng'eno Balchok, ũndũ ũmwe na gavana wa tene wa Bungoma nake etagwo Wycliffe Wangamati. DPP aroiga aya othe makorwo makĩhingũrĩrwo thitango cia ngukumio. Balchok nĩ megũthitangwo hamwe na director wa kambuni ĩtagwo Chemasus Construction nake Wangamati nĩ kũratuĩka nĩ egũthitangwo nĩ ũndũ wa ũici wa ciringi itanyihĩire mirioni 70. No DPP nĩ aregete thitango cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na akoiga gũtirĩ na ũira mũiganu kana ũira ũrĩa ũtemanĩtio nĩ ũira ũiyũrĩte mahoro. Igoti inene onarĩo nĩ rĩgirĩtie Wamatangi na andũ angĩ 7 makorwo magĩthitangwo. Aya nĩ marabangagwo atĩ nĩ megũthitangwo hamwe na Wamatangi kana nĩo maronaga nĩ mekũhingũrwo thitango, koguo andũ aya nĩ marathiĩte igoti-inĩ na igoti inene onarĩo rĩgetĩkanĩria nao atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthitangwo. Andũ aya amwe nĩ marathiĩte igoti-inĩ makoiga atĩ ici thitango cia Wamatangi nĩ maũndũ ma gĩsiasa na marenda gũthitangwo tu atĩ tondũ nĩ maroneka nĩ athiriti kana nĩ arata a Wamatangi ihinda-inĩ o rĩu. Mũndũ ũkuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũnene wa njera ya Kamĩtĩ na mũtumia wake, rĩu mũndũ ũyũ nĩ anyitĩtwo thutha wa kwĩhitha kahinda ka mĩaka 2. Mũnene ũyũ wa Kamĩtĩ ũyũ woragirwo kana ũyũ wakuire etagwo Henry Igweta, arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 81, nake mũtumia wake etagwo Beatrice Kavutia. Makuire kũrĩ September mwaka wa 2023, na magĩkua, mũtumia wake arĩ wa mĩaka 71, na magĩkua kana makua. Ũthuthuria nĩ wacokire gwĩkwo na gũkĩona atĩ, gũkĩoneka atĩ makuĩte nĩ ũndũ wa kũheo poison, nĩ thumu mahetwo. Mũthenya wa ira mũndũ Mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ nĩwe wamoragĩte na njĩra ĩno ya kũmahe thumu nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ, no mũndũ ũyũ ndanacokia thitango aretwo Kĩmathi. Nĩ ahingĩrĩtwo njera ya Industrial Area, ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩra. No ciũria ona kũrĩ ũguo itieherete, ciũria irĩ oho. Igweta na mũtumia wake moririo kĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire moragwo? Ũyũ mũragani nĩwe wendaga kũmoraga kana hihi nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩgetha akorwo akĩrutĩra mũndũ ũngĩ wĩra? Ũcio nĩguo ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kĩmathi ũyũ arĩ mũruti wao wa wĩra, nĩ arutaga mawĩra ma mũciĩ. Gũkoimbũka nĩwe warugĩte irio tondũ nĩ amarugagĩra, na irio ici aruga nĩwe wacokire kũmekĩrĩra thumu magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ megũgĩkua. No mũthuri tondũ nĩwe wakuire mbere, nĩ kũratuĩka atĩ akua Kĩmathi ũyũ no kũra orire, na ora nĩguo acokire gũcenjia thimũ yake. Haha nĩho hacokire kuonekana ũyũ Kĩmathi nĩ aramenya maũndũ marĩa mathiaga na mbere, na ndeto ici mũno ikĩonwo nĩ ma hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ andũ aya makuire nĩ ũndũ wa kũheo thumu. No kĩrĩa kĩratũma kuonekane kaĩ Kĩmathi arĩ gũtũmwo atũmĩtwo arute wĩra ũyũ nĩ tondũ borithi nĩ maroiga aruta wĩra ũyũ he namba ahũrĩire thimũ, na ciugo iria eririe nĩ ciugo ironania nĩ wĩra ahetwo wa kũragana, tondũ oigire atĩ wĩra ũrĩa mũkũhete nĩ ndarĩkia, kana kaũndũ karĩa oigire, oigire atĩ wĩra nĩ ndarĩkia. Mĩaka ĩrĩ Kĩmathi ũyũ atũire ethetwo, nĩ aratũire ehithĩte atekũnyitĩkana. Aracokire kũnyitwo athiĩte kũrĩa kwao mwena wa Meru, no gũkũ nakuo kũratuĩka nĩ arageretie kũhitha mũno. Kĩrĩa kĩramwendirie nĩ thimũ ya gũkomba, thimũ ici citagwo cia M-Kopa, kĩu nĩkĩo kĩramwendirie, na aragĩcoka kũnyitwo na arakinyĩrwo igoti-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, no ririkane maũndũ nĩ makoretwo me maingĩ, mĩhang'o ĩkaingĩha mũno. KCB nĩ marenda ona ũkĩhang'aga maũndũ marĩa mangĩ, maũndũ ma bengi macoke gũtuĩka nĩ mahũtha. Nĩkĩo rĩu makũreheire new KCB mobile banking app. Ĩyo nĩ kuga atĩ bengi yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũngĩenda gwĩka maũndũ mothe ma bengi ta kũrĩha insurance, kũrĩha bills, gũtũma mbeca, gũsave, maũndũ macio mothe no meke wĩna new KCB mobile banking app. Ũrabatara kũingĩra thĩinĩ wa Play Store, ũme download na maũndũ maku makorwo me mahũthũ. Ngathĩti ya The Standard, aikari a Njoro mena kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa gatatũ kũrutwo rũĩ Ndarũgũ, na andũ othe arĩa mararutwo rũĩ-inĩ rũrũ gũkonekana nĩ andũ a kũragwo. Ũyũ rĩu ũrutĩtwo nĩ mwĩrĩ wa mũtumia ũkũranĩtwo ta Margaret Nyambũtũ wa mĩaka 48. Mĩĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩrutwo rũĩ-inĩ rũrũ kairĩ-inĩ ka mweri ũyũ ũmwe, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciagago na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ciũria. Mwĩrĩ wa Nyambũtũ ũkĩrutwo kũratuĩka nĩ ũrambĩrĩirie kũbutha tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩethwo. Mbere nĩ kũronetwo mwĩrĩ oro ũngĩ wa mũtumia mwĩthĩ, nake aretwo Mercy Wambui wa mĩaka 40. Wambui nake gũkoneka nĩ atemangĩtwo mũtwe. Kiumia kĩmwe mbere ĩyo nĩ kwarutĩtwo mwĩrĩ wa mũthuri mũniaraniaru, onake akoneka akuĩte na njĩra ĩkĩriga. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, gavana wa Kericho nake etagwo Eric Mutai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũmenya nĩ nako, tondũ mbunge ya Senate nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩikia kura ya kuga kana nĩ egũthiĩ na mbere gũtungata kana nĩ egũkorwo akĩingatithio. Nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo kuma County Assembly, koguo etereire kuona kana nĩ ekũhonokio nĩ mbunge ya Senate. Mutai nĩ athitangĩtwo na ngũkũmio hamwe na thitango ingĩ, na Senate ĩgũgĩkorwo ĩgĩtua itua rĩa kuga kana thitango ici nĩ thitango harĩ kana nĩ thitango hatarĩ. Mutai nĩ arageretie gwĩtetera mũno na akoiga maũndũ maya mothe nĩ njama ya gĩsiasa. No Mutai ũririkane ti rĩa mbere ahagũrĩtwo nĩ County Assembly, nĩ ahagũrĩtwo mwaka mũthiru, acokire hĩndĩ ĩyo kũhonokio nĩ mbunge ya Senate. Nĩ arenda gũkĩmenya kana rita rĩrĩ noguo gũgũgĩikara. Ngathĩti ya Daily Nation, gwĩ kĩũndũ gĩa kĩmako gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũndũ gwĩtagwo kwa Binzaro, nĩ kũrĩa mwena wa Kilifi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana kĩrĩa kĩarĩ gĩa Shakahora, kũrĩa andũ makuire me magana na magĩcoka gũthikwo mũtitũ. Gũkũ kũretwo kwa Binzaro, mĩĩrĩ 32 nĩ ĩthikũrĩtio kuma tũburi-inĩ tũtarĩ tũriku, na borithi nĩ maroiga atĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna guoya atĩ mĩĩrĩ yahota gũkorwo ĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ kwanja mũno, tondũ andũ aya makũranĩtwo atĩ nĩ makuĩte nĩ kũroneka ti andũ a kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩ andũ maimĩte kũndũ kũngĩ. Koguo nĩ kũroneka mĩĩrĩ ĩno yahota gũthiĩ na mbere na gũthikũrio. Mĩĩrĩ ĩno yothe kũratuĩka ĩgĩthikũrio nĩ ĩroneka ndĩrĩ na nguo, na yothe yathikĩtwo ũthiũ ũrorete na igũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kwĩna kĩũndũ kĩhana kĩgongona gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩroiga no gĩcakahora kĩngĩ kĩroneka. Shakahora nĩ ũndũ wamakĩtie andũ mũno no gĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩcambo gĩa thirikari. Ona he hĩndĩ mĩĩrĩ ĩno ĩgĩthikũrio thirikari yagirĩtie nginya ndeto ũcio, ndeto ici gũkorwo ikĩonanio ĩmwe kwa ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yehĩtĩte na ĩkoiga ndeto ici ta cia Shakahora itikonekana rĩngĩ, no rĩu ona tũtinaikara mũno, kilomita 30 kuma kũrĩa mĩĩrĩ ya Shakahora yarutĩtwo, rĩu ningĩ nĩkuo gũkũ gũthikĩtwo na gũgathikũrio andũ makĩria ma 30. Shakahora ĩno ndagweta ĩno ya mbere, andũ makĩria ma 450 nĩ makuire merĩtwo mehinge kũrĩa na kũnyua atĩ nginyagia makue nĩgetha magacemanie na Jesu. Aya nĩo mathikũrĩtio matitũ-inĩ ũyũ. Na mĩĩrĩ nayo gũkũ kwa Binzaro ĩrarutwo ĩmwe ĩrĩkĩtie kũbutha, koguo nĩ andũ mathikangĩtwo, ĩngĩ ĩroneka ĩgĩthiĩ na mbere na kũbutha. Kũmwe ona tũburi tũrakoragwo nĩ tũthikũrĩtio nĩ nyamũ, kwĩ nyamũ ironekaga ona irĩte mĩĩrĩ ĩmwe igacoka igatiganio oro ũguo. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ megũthiĩ na mbere na kũmenyeka. Ũthuthuria ndũ nĩ wonanĩtie atĩ Andũ aingĩ aya makuĩte na magathikwo atĩ amwe nĩ arĩa mahonokete kuma kũrĩa Shakahola. Either aya nĩ andũ matahotire gũkinyĩrĩka nĩ borithi makĩhota kũra, kana amwe arĩa kũratuĩka metĩkĩtie biũ kana nĩ mahunjĩirio magetĩkia biũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩũraga ũrĩa merĩtwo nĩ Paul Mackenzie. Amwe no gũkorwo nĩ macokete mĩciĩ-inĩ, no ona macoka mĩciĩ makoiga gũcoka magakuĩre kuo. Borithi nĩ maraiga kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ gĩkĩ kĩonekanĩte gũkũ kũretwo kwa Binzaro. No kĩrĩa gĩatigĩte kĩahandwo nĩ Mackenzie kĩrĩa kĩonekanĩte kũrĩa mwena wa Shakahola. Mackenzie we nĩ akĩrĩ mũnyite arĩ o Kenya, no ririkane mahunjio marĩa ahunjĩtie, mahunjio maya marĩ o kuo. Nĩ ta Mackenzie athũkĩtie andũ aya mĩtwe biũ nginya hĩndĩ ĩrĩa matarĩ marakinyĩrĩka nĩ thirikari. Andũ aya no maraigua nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩyũraga. Ũthuthuria ũngĩ naguo nĩ wonanĩtie atĩ arũmĩrĩri a Mackenzie arĩa matarĩ manyitwo kana hihi arĩa manyitĩtwo magĩcoka gũtuĩka nĩ marekererio nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka nyũmba kwa nyũmba na makoretwo magĩthiũrũrũka makĩhunjagia ndũmĩrĩri ĩno ya mũthiro atĩ andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩũraga nĩgetha metĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Jesu. Aya amwe kũratuĩka makĩrutwo gũkũ kwa Binzaro nĩ kũratuĩka onao aya nĩ andũ meyumĩte irio nginyagia gũkua. Ona aya maroneka meyũragĩte na kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere gĩa kũrĩa gwetagwo Shakahola. Gũkũ kwa Binzaro o rĩngĩ nĩ mũtitũ ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 50,000 ũrĩa wĩtagwo Chakamaranch. Mbere gwatuĩkaga atĩ nĩ mũgũnda wa kĩndũ rĩ nĩ community land, no gwĩcoka gũtuĩka atĩ ũyũ rĩu nĩ mũtitũ private. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna icanjama. Icanjama ici no irathiĩ na mbere, mĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere. Nĩguo ku Wewe nĩwe Ngai, Ngai wa ngai ciothe, ona gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ na gũtirĩ kuonekana, gũtikonekana, gũtikagĩa. Ĩni, gũtirĩ ona kũngĩtũra. Ah, ona tũngĩtũra. Ngai nĩ Ngai. Yes. Yes. Kĩngĩ gĩothe no gĩtirwo mũhianano. Ĩĩ. No gĩtirwo thanamu, no gĩtirwo mbari, no gĩtirwo ndagoni. Mũcongo ndagoni nĩ ndũ. Ĩ mũcongo. Akĩrĩ ũrimũ na ũngĩthikĩrĩria wega. Wa wacũhie mũcongo ũcoke ũinamĩrĩre atĩ ũkũrathime. No ũrimũ. Na nĩwe mũruti wĩra rĩu nĩ Wĩ acũhĩrie mũcongo acoke atĩ rĩu no ũinamĩrĩra mũcongo ũcio atĩ nĩ ũgũkũrathima. Nĩ ta rĩu atĩ Ngai Ndũkĩrathime we mwenyewe. Atĩ ũguo Ngai atũmbire atĩ na ainamĩrĩre gathaiya. Ona. Ĩ ti ũguo athathaiya gathaiya. Irimũ cia gũtirĩ Ngai. No Ngai ona ndũrabatara kũrora kũnene nĩgetha ũmuone, tũmuonaga everyday. Ĩni. Yes, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Ithuĩ nĩ twaroka twĩna ũgoci tũnua-inĩ twitũ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyerio mũthenya ũyũ wa Friday, nĩ ũndũ wa kũrokerio mĩhũmũ tũgetwo andũ. Mĩhũmũ nĩyo ĩtũmaga mũndũ etwo mũndũ. Hĩndĩ ya mĩhũmũ yehera, andũ maheanaga marĩtwa mangĩ. Iguaga ĩhĩ. Mũthiĩ ciake. Ĩĩ, nĩ mwenda zake. Marĩtwa macio mothe. Koguo mĩhũmũ ya Ngai nĩyo ĩtũmaga mũndũ etwo mũndũ. Na tondũ nĩ akũrokeria mĩhũmũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kuga ndarĩkanĩtie nawe. Ithuĩ tũgagĩkũhoera Ngai ũcio nĩgetha agĩkũrore, akũrangĩre, agũtongorie, akorwo arĩ hamwe nawe maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgwĩka. We wĩ thabarĩ-inĩ, Ngai agũthiĩ mbere. We wathiĩ wĩra-inĩ, onawe ũkore Ngai kwanja akinyire tene. We nawe ũretha, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokĩra rĩu nĩ ihoya marahoya, maroria Ngai tuonio na ithuĩ harĩa tũngĩtheremera. Ngai aroka nĩgetha acemanie na ihoya rĩu rĩaku, acemanie na ibataro rĩu rĩaku. Onawe ũgakĩona handũ ha gũkĩroka. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta Kũga handũ ha kũroka. Nĩ Atĩ kĩritũ. ũmboekeire nyũmba ũguo. Kwanja ona ko no ũkĩboeka nĩ sawa. Ũraboeka na mathĩna me hau magwetereire. Ngai aroririkana andũ ake. Yes, na thutha wa mahunjio macio niĩ ngetwo mũhunjia wanyu Gatonyo wa Mbũgwe mene. No nĩ mũcirika wa wana. Coconut jamba karaũnengere mwenjerere. Kwĩrete coconut. Kwagĩrĩte mũno. Niĩ ndĩ mũkenu, ũmũthĩ nĩ Friday. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũtakorwo na maũndũ maingĩ. Yes, Nĩ members pole day. pole, aste aste. O kahora tu. Ĩni. Rĩu rũciũ. Tugane kahora na kahenya kanini. Yaka. Kahora na kahenya Na kahenya kanini. kanini. Rũciũ ndĩ kũrĩa mwenda andũ heni kwa haraka, rũciũ nĩ gũcera mũciĩ. Na ndathiĩ kũu ndiagaga mũndũ ũretwo ũrĩa anjũĩ, rĩngĩ anjiguĩte rĩmwe no ndarĩ sure. Oh, ha, kũrĩa gĩcagi. Rĩngĩ nĩ mũrata, nĩ tũiguanĩte, no nĩ arenda ndige kĩndũ. To nginya. To nginya. Coconut. Ngamwĩra yes, njamba karaũnengerere gathukĩ. Mwĩra aca nĩ mwenjerere. Ah, ngũthikagĩrĩria mũno. Ĩ mũtiũkaga na gatonyo wa gatoto. Mwĩra aca nĩ nĩ gatonyo wa mbũgua men. Ah, ĩ men wa kata. Amwĩra ca. Ũrĩa rĩu akũnyitĩte nginya guoko nĩ ngeithitie irathira. Akwĩra tamba ũtuĩka ndĩrora. Ithe mũtiũkaga ithaa ya taifa. Kamwĩra aca nĩ kameme. Ah, nĩ ndoka rĩu. Kayũ ka mũngai. Oh, oh, nĩ ndakũnyita nĩ ndakũnyita. Rĩu ndakũnyita rĩu. Kayũ ka mũngai. Kamwĩra aca nĩ ka mũingĩ. Tamba ũtuĩka ndĩrora. We nĩwe Tony. Kamwĩra ĩ wa waendĩ. Aca wa mũmbi. Ah, ĩni wa Naivasha. Kamwĩra aca nĩ wa Njabi-inĩ. O wa borithi-inĩ. Rĩu ona nĩ ũmũgire mũno. Gũtirĩ ũraiguana. Na ũrĩa arona rĩu nĩegũkũrakaria ndũgũtiga igana. Akwĩra amanihe igana. Ndeto icio ciothe ũtwarĩrĩirie igana-inĩ. Ĩni. He mũndũ ingĩnengera tu nĩ ũndũ wa kũgeria. Ĩĩ nĩ ageria. Ũkona tu we ndũ gũtirĩ ũndũ mũnene no nĩ ngũkũrĩa nĩ ũndũ wa kũgeria. Ĩĩ. Nĩguo ona ũngĩthiĩ gĩcagi kwanyu wĩigue atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Coconut nĩ wĩndũ nĩ mũthuri mũniaru ũrakũgeithia. Coconut wĩ mwega. Ĩĩ. Kwega mũno. Nĩ ũratũkenia mũno kũrĩa kwa VUK ya Kameme. Ĩĩ. Na wĩ hakiri mũno na andũ othe gĩcagi gĩkĩ nĩguo marauga. Marauga gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ wĩ hakiri gũkũ gwitũ tawe. Ũgĩ ũcio warutire kũ? Te VUK ya Kameme. Ĩĩ. Ũgĩ ũyũ warutire kũ? Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ ũratũgegia. Kwanja hĩndĩ ĩno ũragwetete ũhoro wa maũndũ maya ma cari. Ĩĩ. Nĩ ũratũgegirie mũno handũ handũ tũrarĩ. Atĩ handũ tũrarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona nĩ athuri maranjĩraga. Ĩĩ. Ũgĩ ti wa mũndũ wa gũkũ. Ĩĩ. Atĩ ndũgacoke gũthoma mohoro na ihenya. Ĩĩ, na andũ arĩa me njerũmi gũtirĩ ũkĩgaga. Ĩĩ, thĩ. Acoka akwĩra tanengera 500 athuri acio moigire wĩ mũgĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩkĩmagũrĩre cai ndĩmere nĩ wandũma. Ndĩmaikarie thĩ. Aya.